wendi witu ti wingire thini wa kihiko na muthia mwikoro mwitigana twendaga ihiko gaciru na andu magikorwo magikarania na njira iria yagiriire no tutanathie na mbere tugikorwo tugikia mukira wira witu muthenya wa umuthi wigie muiritu wari kihiko-ini na ikorwo agitigana na muthuri wake. Niyo na ngihika ri ndenda gukorwo committed. Wahika yo, so you are committed, you are a wife, you are a mother, uikare we kihiko-ini kuguo ndiari ati nani ati ngaima ndahikaga hike fiuna zikare ndi mutumia wa mundu na nidageire mwana ndagia mwana ni undu wa pressure, mtoto alikuwa mdogo, so nikapata na tukakana kanikujia nini no ndagia ri he maundu ambiri kwari wana aimire wega ndageire normal delivery riu ambiri kuga ehe, so sikukatwa hakukuwa na anything ona normal cause mtoto alikuwa mdogo, so alikuwa akaanza kusema sijui you were used, how comes umepata normal wagia normal kuguo kuramini niwe kaite atia niwe huthirite nako. So I cried, ni ndaririre muno, how comes mundu wendete ri no akwire ciugo ta icio ndaiguire uru. Ni akiaririo ni sister yake after that na ngeikara kihiko-ini yani ndieherire ni akiugire oherwo na ki na ngimuohera na tugiikara kihiko-ini. Turi kihiko-ini ni twakigianaga o icio cia meci no riu haria hakinyire nie nyumere ni kuona turahitani tundu tunini aka solve yake ni fight kurwai. Riu hau niho ndakinyire ngiona ni ndiranoga ni ndaimire ona data wakiri kana data mundu kwaria na mundu okanjira ni arenda gutigana na mutumia kana muthuri ukimwira kana mabe maranirie kana mabe mathie kwi counselor kana mutaalamu wa maundu ma family mabe mone kana undu ucio meciria macio kana mathina macio no macenjie. Gitumi kia mbere ni kindu twitaga cruelty ni hari gugikirirwo ni hari duraro wita mutumia maybe nduri wira na muthuri ucio uyu ndarakurora ni hari gukihurwo ni hari he tumaundu twingi muno tukaho kurumwo koguo iyo ikoragwo nene muno na digano ciothe iria ndana twara igoti-ini hatire undu hana uria ungi hatire family ikoragwo ikibunjika tondu wa itumi ta cia family iyo ingi. Ona thina wakwa kuonana kimwiri ukoragwo urio hau tondu ndu cio naguo no undu munene na no undu ungigicungiriria family kana andu family gukigwa kana andu magitigana. Gitumi kingi gigacungiriria ndigano ni haria muthuri wikite kihiko gia kanitha kana kihiko gia attorney general gukigia mutumia kana muhiki ungi kana ona wi mutumia muthuri oya thimu ni arona ka message nona mundu ucio ndaragwitia mboga iria wendagia hena kaundu kangi muraria undu ungi ni mundu maybe wina thina wa meciria no undu ucio mundu ucio ni athimwo na korwo hena madagitari meri magiuga ndangihona undu ucio no ucungiririe akigira kihiko-ini ari mwega kimeciria ari mwega na reke gikiuge ni arwara. Kindu kingi ni mundu wina wohetwo wina kioho kia 7 years and above. Undu ucio riu no korwo ari igitumi kiria mundu angiuga ni ndirenda ndigano. Kindu kingi ni we mutumia kana we muthuri ungiuma mucii waku na wikare nja ya mucii uria mwaikaraga ta mutumia na muthuri miaka 3 na iguru iyo tumita desertion. Hau riu no hacungiririe riu gitumi kia ndigano. Watho ni urauga that you can take a break, meaning no wabe uthie wabe uhumuke uguo ucoke na watho ukauga no woe mwaka mugima no undu ucio no mwaka uthondekwo wi agreement na agreement iyo ifailwo igoti-ini na njira na ihenya hihi mundu angiandika ihoya riake ria ndigano
rikorwo rikioya ihinda rigana nigetha maundu macio mothe makorwo marikirira kuma riria tutwara rugano igoti-ini kuringana na kesi iria njiriga gutwara within about 8 months ni tukoragwo turikitie. Yes. Kiumia giukite muroreri wa Kameme TV tugakorwo tukimurika muturire thutha wa ndigano na tugakorwo tugicokia kiuria gia kana muthuri nagiro no gukorwo akimurikira mutumia mabataro make ona marikitie gutigana na ithabu ria ciana rikorwo rigikwo na njira iriku thutha wa ndigano. Uguo ni tugie gia thi mutho wa mwambiririo kiumia giukite gia no tukumwega.